Akiaria Arironi gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Limuru kaunti-inĩ ya Kiambu, mũmbunge wa Limuru Peter Mwathi nĩonanĩtie kwaga kũiganĩra na gĩikaro gĩa 11 kĩa mbunge ya Senate. Senate matige maũndũ mau menamo. Senate maiguithanĩrie mbia ciũke kwĩ mũingĩ. Akorwo ti ũguo tũgũthiĩ gũikara hau tũmaingate moime kũu na matiganacoke. Kũrĩa endekithĩtie maga kũiguithanĩria gĩikaro-inĩ gĩkĩ mabatie kũrutũrũrwo na mbunge ĩno kũbunjwo. 22 mtatukuta nyinyi. We are going to deal with you perpendicularly. Musicheze na sisi. You either release that formula ama tufunge hiyo Senate. Oho akiuga atĩ rĩrĩ ti ihinda rĩagĩrĩru rĩa ateti kwambĩka ũteti wao matũũra-inĩ, ĩndĩ nĩ ihinda rĩa kũrutĩra mũingĩ wĩra marĩ na wetereri wa mwaka wa 2022. Ngĩkorwo rĩu mĩaka nĩ 3 tũrĩ ũrateta ũheo kura cia gũthiĩ kũ. Nĩ ona ũrĩa ũrenda kura ndonjuge aheo tuone gũgĩthiĩ kũ, na kwĩna president, kwĩna deputy, na kwĩna MPs, ũretia kura cia gũthiĩ kũ. Kura nĩ cia 2022. Na andũ matige maũndũ mau matarĩ mega ma gũtinda magĩthumbũra andũ na meciria ma atĩ ngaikĩria ng'ania kura. Ona ndũrĩ ũrarĩa irio ũhũtĩte, kwĩna covid ndũrĩ na mask na mũndũ arakwenda na ũkahe kura. Oya atĩ kana nĩ wakwa wĩ muoyo ona roko ũragĩtwo nĩ covid. Mũingĩ wa gũkũ naguo nĩ wendekithĩtie gũcenjio gwa katiba na mbunge ĩno gũbunjwo kaimana. Ona ko katiba no ĩcenjio, Senate ĩninwo kabisa, tondũ ona nĩ Senate nĩyo ĩritũhĩtie maũndũ na mũtũrĩre wa Kenya nĩ ũndũ wa kũremwo nĩ kũgaya mbeca ithiĩ matũũra-inĩ nĩ ũndũ wa development ya matũũra. Na ithuĩ Kenyans kĩu no kĩo kĩngĩtũteithia. Turauga one man, one vote, one shilling nĩgetha development ikinye matũũra-inĩ kũrĩa thĩ kabisa. Ihinda-inĩ oro rĩu akoria rũhonge rwa NCIC kũruta wĩra wao marĩ na ũigĩrĩrĩki nĩguo gũtigĩrĩra gũtirĩ arĩa megũthũkĩria angĩ marĩtwa mao igũrũ rĩgiĩ kũrũĩra iturwa cia utongoria. Jukumu ya kuambia watu ni nini mbaya, matusi hii ni mbaya, hii ingine usiseme, na wako na budget. Wanatakiwa wafanye hiyo kazi. Lakini niko na hofu sana mimi mwenyewe kuona NCIC wanalipwa mshahara na wanalala. Handũ-inĩ ha Njata TV kuma Rironi Limuru kaunti-inĩ ya Kiambu ngetwo Wacuka wa Kĩarie.